Nĩ ceceni ya Inoro TV. Kariuki. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tũharĩrĩirie kĩhwainĩ. Mohoro nĩ maingĩ tũkũharĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie nĩ atĩ arĩmi a kahũa no megũthiĩ na mbere kũgiĩka hanini tu thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũrũa na tũrĩa nĩme. Niĩ na niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra mwena ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na minister wa wonjoria nĩwe Moses Kuria, nĩwe tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno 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 ciĩgiĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ na nginya thogora wa mũtũrĩre. Mike, thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ ũthiĩte ũkĩambatagĩra, maguta nĩ wa macio no egũtwĩra. Kana mwena wa Rũirũ nĩ magwĩte, no marathiĩ na mbere na kũgwa. Rũirũ methĩ no tũkũrĩmũria ona andũ aingĩ nĩ marakorwo makiuga ĩ nĩ atwĩre ũma wa ũhoro ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ ũyũ. Na nĩ maingĩ tũkũha. Victory number 5 for Eliud Kipchoge, 2:02.40 the winning time. Na Eliud Kipchoge kwandĩkithia ũhotani wa gatano marathoni-inĩ ya mũciĩ wa Berlin. Twambĩrĩrie mohoro maitũ ũrĩmi-inĩ, kũrĩa mũrĩmi wa kahũa na gũthiĩ na mbere na kũgiĩka makĩria thutha wa thirikari kuga atĩ ndĩrĩ ĩrahota kũhũrana na broka iria cirĩaga mbeca cia mũrĩmi. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ũrĩa wĩtĩkĩrĩte atĩ ngerwa iria mogarũrũku maya mambĩkĩirwo marauga atĩ no maragucia na thutha kĩo gĩa gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ. Nĩ orĩtie arĩmi a kahũa makorwo na wetereri thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kũhukia mĩhang'o ya tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Kabisa ni kahawa. Na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao macartel. Watu watatu wanne nio marĩaga thithino ya mũrĩmi. They buy our coffee at a throwaway price and they don't tell us at how much. Then wanaenda kwa wazungu, wanauza bei kali, wanakula ile pesa iko pale katikati. Sasa tumeanza mabadiliko. Hao wabunge wametusaidia, hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni miller huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man, one job. Tuthiĩ kaunti ya Meru, kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza nĩonekete gũcenjia njĩra cia gũkinyanĩria mũbango wake wa kũheana ũteithio wa Okolea, rita rĩrĩ agĩkinyanĩria ũteithio mũciĩ nyũmba kwa nyũmba. Oete mwerekero ũyũ kũrũmĩrĩra watho wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki, watho wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki wa kũgiria mĩcemanio ya Okolea ĩrĩa yagũmĩirwo nĩ thogothogo kiumia gĩthiru. Mũthenya wa thoko-inĩ ya Kinjo gĩcigo-inĩ kĩa Igembe ya gatagatĩ, kũrĩa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza arabangĩte gũkorwo na mũcemanio wa kũheana ũteithio rungu rwa tabarĩra ya Okolea, gũtionekete dalili o ciothe cia ta ũyũ. Aikari magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao, maabitha a borithi nao monekete makĩhũra mĩriũngũ barabara-inĩ, hihi metereire gũkinyanĩria watho wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũcemanio ũgwĩkĩka. Ukitaka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako, useme ile mambo unafanyia wananchi, lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Ni kama mmesikizana? Tumesikizana? So this is final. Polisi magĩthiĩ na mbere kũiga ũgitĩri gũkũ Igembe ya gatagatĩ, gavana ake nao monekete kuoya wa kũheana ũteithio humbĩte mĩciĩ itũra-inĩ Kathatene gĩcigo-inĩ Gũthondeka watho wa kũgiria mĩcemanio ĩno ya Okolea gũthiĩ na mbere gũkũ Meru riumanĩte na thogothogo iria ciatumũkire mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa kiumia gĩcigo-inĩ kĩa Igembe ya mũhuro, arũmĩrĩri a gavana makĩrũa na arĩa a mũnini wake. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ kanjũ ya makanitha yugĩte nĩ ĩhotorete kũhorohia ndũgamano cia atongoria kaunti-inĩ ĩno na makĩria gatagatĩ ka gavana na mũnini wake. We as religious leaders are available and willing to mediate to ensure success in establishment of a framework for dialogue and consultations in the county. Ngũrani ici gatagatĩ ka gavana na mũnini wake Isaac Mutuma icongereirie gavana kwambĩkĩrwo njama ya kerĩ ya kũmũhagũra nĩ gĩkundi kĩa ma MCA 27 makĩmũcukĩra kũremwo nĩ kũruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuingire uteti-inĩ kũrĩa nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi augĩte atĩ matirathima na icoka na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula cia gwetha koigi wa ũteti gĩtaro-inĩ kĩa ithurĩro rĩa bũrũri. Musalia augĩte atĩ ĩno nĩ mĩario ĩtarĩ na mũthingi kuona atĩ ũrũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ wonekete na ũrongoreirie kũrehe ũthii wa na mbere na nginya kũmathĩra President Ruto kura makĩria gĩthurano gĩũkĩte. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna ici. Gĩcigo-inĩ gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo atongoria kĩhĩri a mwahũ wa Kenya Kwanza matongoretio nĩ nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula magomanĩte igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gwaka kanitha. Kwa hivyo karibuni sana kwenye ibada. Atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ũrũmwe wa atongoria a gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri makĩũria atongoria othe marũmĩrĩre mũhiano ũyũ. Musalia Mudavadi agĩtheria atĩ gũtirĩ muku ũrethegea gatagatĩ gake na spika Moses Wetangula. Wewe Mluya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia, Weta na Musalia, wenyako kurendi. I cannot go and be speaker. Wacha vitina wewe. Stop it. We want to move forward. We want to work together. That is the direction we have chosen. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon okĩrĩire erĩ aya akiuga nĩ thoni kuona makĩambia gũthimana nũ ũrĩ na uge mũnene rũrĩrĩ-inĩ rwa Abaluya. You should respect the presidency. Hamwezi kuwa mnaanza kuongea mambo ya nani ata inherit kiti cha urais ati in 2032. Na hamjaandika watu wetu kazi. Vijana wetu hapa juzi hawajaandikwa kazi ya kwenda kwa majeshi. Mĩario ya mũnini wa President Rigathi Gachagua ya kuga Kenya nĩ ta kambuni ĩrĩa baita yayo ĩgayagwo kũringana na ũrĩa andũ mathuranire nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyũrũrio nĩ atongoria aya magĩkinyĩrĩria atĩ Kenya nĩ ya mũingĩ wothe na gĩcigo o gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo itari-inĩ rĩa mathabu ma ũthii wa na mbere. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kũiguithia a Kenya ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre makiuga marongoreirio kũruta bũrũri gĩterenge-inĩ kĩa mathirĩ kĩrĩa waikĩtio nĩ thirikari ya hau kabere. Bei ya mafuta ikipanda na gharama ya maisha ikipanda, tujiulize tutapandisha incomes kwa njia gani? And I want to say the solution to the high cost of living is to make sure that our incomes and the incomes of our people rise in a commensurate manner with the cost of living. Arĩ kaunti-inĩ ya Nandi, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro orĩtie a Kenya makorwo na wetereri tondũ makinya marĩa maratacũkio nĩ President William Ruto maitho-inĩ ma mũingĩ maroneka ta me maritũ ĩndĩ marongoreirio kũruta bũrũri kuma irima-inĩ rĩrĩa watigirwo nĩ thirikari hĩtũku. Kama ingekuwa wale wapinzani wetu wangepata nchi yetu ya Kenya wakati vile tuliipata na kwa vile tuliipata, kuongea ukweli, nchi yetu ingekuwa imeporomoka. Maneno ya madeni tumestabilize, maneno ya inflation tumestabilize, maneno, kuna parameter tunaangalia za kiuchumi ambazo ukipita wewe unaanza kuwekwa kwa red line. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga kware 3,000 iria cienjagwo mahiga ma goro mũgarũ na watho na ĩgakanja marũa 1,500 ma arĩa maratwarithia biacara ĩno na njĩra cia ngungo. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi, ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũrũnga rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ na ũhoti wa kũrehera bũrũri mbeca nyingĩ na ĩthondeke nginya mawĩra makĩria. Victor Kinuthia na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro, rĩu kware 3,000 iria cienjagwo mahiga maya mũgarũ na watho nĩ cirĩkĩtie kũhingwo na marũa 1,500 magakanjwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi augĩte ũyũ nĩ ũtonga ũngĩrehera bũrũri hamwe na thirikari cia kaunti mbeca, noguo he bata biacara ĩno ĩrutwo na njĩra ya waragania. Nĩ tũhingĩte over 3,000 illegal mining na bũrũri wothe, mũndũ wothe ũrenja mahiga ma goro atarĩ na title. Wa kerĩ nĩ tũkanjĩte license makĩria ma 1,500 ma andũ arĩa matarathiĩ na mĩtaratara ũrĩa merirwo maheo title. Abitha ũyũ oroho nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩkũhingũra ceceni ya ũthuthuria hamwe na yake iganda icigo-inĩ iria gũkoragwo na mahiga kana wenji wa indo ingĩ cia goro, na Murang'a ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ tĩri ũrĩa wenjagwo wandi-inĩ ya Gaturi mwena wa Kĩharũ wa gũthondeka tairo. Gũkũ Murang'a gwathimwo nĩ tuonete kwĩna granite, kwĩna tĩri wa Corin, ona kwĩna mahiga ma kware, na tukinyitanĩra na thirikari ya county government ya Murang'a nĩ tũbangĩte ũrĩa thirikari ya county government ĩngĩruta mũgũnda nayo national government ĩrehe investor. Rĩu twĩna program ĩyo ndaigua thirikari ya gweta tũgũtiga atĩ value nĩ yonekana he mũndũ ũcio ũrenja. Na rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩte kũringa mweri-inĩ wa 10, Mwangi augĩte ministry ĩno nĩ ĩkũheana mwerekera nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ megũkorwo marĩ ũgwati-inĩ. Nĩ tũroria andũ arĩa makoretwo kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ithingithia makorwo makĩrora wega, na rĩrĩa ũhoro ũcio ũgũkorwo ũkĩhanĩka nĩ tũkũheana riboti na thirikari ATR nĩgetha gũka kũnyitĩrĩra maũndũ macio. No ti wendi witũ gũkaga thutha ũcio, tũrenda gũka mbere, ũguo nĩ tũrathima kũndũ kũu, our geologist me ground. Marĩtie marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi Kĩharũ kũrĩa matugĩte arutwo na indo cia kũmateithĩrĩria gũthoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Atongoria a kanitha wa PCA Kitengela nĩ mamenereirie itua rĩa igoti rĩa kũmarutũrũra kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa kanitha ũcio wakĩtwo. Maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩrahinyĩrĩria Akristiano arĩa maigithĩtie na njĩra nene mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa tiga kanitha no ũkuĩte thukuru wa mũthingi na wabici ingĩ. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Muthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo igoti rĩathanire kanitha wa PCA Gĩtengera weherio mũgũnda-inĩ ũrĩa wakĩtwo nĩguo ũcoke moko-inĩ ma kambuni ya EPZ. Igongona rĩa mbere rĩa kiumia kuma itua rĩrĩ rĩrekererio rĩtabanĩtio gatagatĩ ka wagagu ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ cia andũ arĩa metaga kanitha ũyũ mũciĩ wao wa roho na harĩa mokaga kũhũnĩria thamiri ciao. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa itua rĩratuirwo nĩ igoti rĩrĩa rĩroiga nĩ tũkũheo thikũ 60 tũthame. Itua rĩu nĩ rĩratũmakirie mũno tondũ kũndũ gũkũ nĩ tũikarĩte na to gũikara nĩ twĩkĩte maũndũ manene mũno, twĩna kanitha mũthaka twakĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na ũregani mũnene kanitha-inĩ ũyũ, atongoria makiuga gĩkoretwo kĩrĩ kĩbarũa kĩritũ kĩa mĩaka 9 kanitha ũcio ũkĩrutanĩria igoti-inĩ ndũkorwo nĩ mũgũnda ũyũ. To nginya twĩtĩkanie na itua rĩu, no nĩ twatĩa itua rĩu, no tũkamenya atĩrĩ igoti rĩu tirĩo igoti rĩa mũico, nĩ kũrĩ magoti mangĩ mangĩthio nĩgetha cira ũyũ ũhote kũrorwo ningĩ nĩ jaji angĩ. Kwa ihinda rĩu maũndũ macio nĩ tũkũrania. Mũgũnda-inĩ ũyũ no kũrĩ na thukuru wa mũthingi ũrĩa ũkuĩte makĩria ma arutwo 2000, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aciari na kĩagago. Cukuru no ĩrathiĩ na mbere no ciana no ireharĩirie nĩ ũndũ wa kĩgeranio, matikagĩe na wasiwasi. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũricovwo na njĩra ĩrĩa ĩkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Kũringana na igoti, thirikari nĩ yarĩhĩte arĩa maugaga nĩo ene mũgũnda ũcio, ona gũtuĩka kanitha ũrauga ndũrĩ werwo wegwatĩire mũgũnda ũcio na njĩra cia ngungo. Igoti rĩarutire watho wa thikũ 60 ta mweke wa kanitha ũcio gũcokia itua rĩrĩ riko, ũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ nĩguo gwĩka. Ũndũ ũcio naguo tũrĩ o naguo, no rĩu tondũ itua nĩ hĩndĩ rĩrokire, ona tũtirĩ rĩrĩa rĩandĩke tũtirĩ narĩo. Thikũ 2 3 iroka nĩ tũgũkorwo twerana nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgera. Nĩ ũndũ wa ũguo, tũngĩũria acirika a Kitengela mathiĩ moe atĩ kanitha ũyũ no wao, matigatĩre gĩthomo, matikage gũthiĩ district, matigathiĩ gwĩka maũndũ ma ikundi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tugakunyita ũgeni o rĩngĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ na njatũkano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa PCA Kagere mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa President augĩte atĩ inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa ngũrani cia ũteti rĩtingĩenyenya mũthingi wa ũrũmwe wa kĩrĩma. Martin Mũnene na ũhoro ũcio. Munini wa President Rigathi Gachagua atongoretie atongoria kĩhĩri igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩkia mwako wa kanitha wa Kagere Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa atĩtĩrithĩtie atĩ ũrũmwe wa kĩrĩma no nginyagia ũthiĩ na mbere kũririmũrwo. Nyũmba ĩno itũ tũnyitane ũguo, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Kĩa Njahĩ, Kĩrĩnyaga, irĩma cia Nyandarua, andũ aitũ arĩa marĩ Rift Valley na Lamu tũcokanĩrĩrie. Rigathi augĩte ndereti ya njatũkano kĩrĩma-inĩ ndĩrĩ na mũthingi, kuona atongoria marĩ na ũrũmwe ona marĩ na mawoni ngũrani. But those differences are cosmetic. But the soul of the Mount Kenya people is one. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami matuthurĩte ndereti ikoretwo ĩkĩarĩrĩrio na mĩheehũ ya atĩ gĩtarũ gĩkĩ thengi ya kũrũgama na William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president gĩtirĩ kĩrayũkio thirikari-inĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo andũ amwe a gĩtarũ gĩkĩ mambĩrĩirie kwagagio makĩrongoreria mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Tanathi, ũndũ ũrĩa mũnini wa president ahanyũkĩte gũteanĩria. Tondũ kaũndũ gaka ga gũkorwo mũndũ witũ nĩ areherio, mũndũ witũ akaga gũcokio, gatiratũka wega. Na share ĩrĩa nene andũ maugaga tũtikarie ũhoro wa share, ũngĩendia kahũa wendie kahũa karĩa kaingĩ rĩ, githĩ tiwe ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ? Koguo Mount Kenya nĩyo yathurire na kĩama kĩa UDA. Of this land, all of this they can only survive wakiwa nyuma yako, wakiwa hapo kwako. Unawalinda, unatuchunga, unaangalia Kiambu wanapata watu. Already we have Moses Kuria na wengine. Unaenda Kirinyaga wako, Meru wako na kwingineko. Ngetikia muri akwa mwatura mwendanite ni kuri turi anime tukite. Your Excellency nĩ ugaga ũhoro wa shareholding, gũtirĩ ũrĩ wahanda mboco akĩgetha kahũa. Ithuĩ thirikari no twamĩethire tũkĩmĩkinyia hau na mahoya. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria angĩ a gĩtarũ gĩkĩ ona nja nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ kuona Rigathi nĩwe ũrĩ na gĩturwa kĩnene makĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza umĩte kĩrĩma-inĩ, andũ othe magĩrĩire kũrũgama thutha wake. Oguo kwĩrwo gũkũ ithuĩ twĩ thutha waku, andũ acio maumĩra haha othe ithuĩ tũnyitanĩtio ũrĩa watwĩ tũrũmĩrĩre gavana witũ tũmumage thutha tũthiĩ twacenjia tũtiracenjia. Nyũmba ĩmwe ciraga kĩ ũtukũ. Na Your Excellency, mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũgaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tũikare hamwe tũgacira, sababu wewe ndio kiongozi wetu. He maũndũ manene gũkĩria marĩa we ũĩ, marĩa ũngĩrirĩria, ona marĩa we ũngĩciria. I hope those words come true in your life. Agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 3 gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ augĩte atĩ gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ ka atongoria a gĩtaro gĩkĩ, na kuga atĩ maũndũ marĩa makonainie na aikari a gĩtaro gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrorwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Tuingire mathako-inĩ kũrĩa Kenya ĩcangararĩte kũhetũkĩra Eliud Kipchoge ũrĩa ũhotanĩte ihenya-inĩ rĩa marathon rĩa mũciĩ wa Berlin. Vincent Kipkemoi wa Kenya nĩ arĩkĩtie ihenya rĩrĩ arĩ namba 2 mwena wa atumia. Tigist Assefa nĩwe ũhotanire na andĩkithia rekondi njerũ ihenya-inĩ rĩrĩ. John Katawanjohi na riboti ĩno. Njorua ya mahenya ma marathon thĩinĩ wa thĩ Eliud Kipchoge nĩ ithamakire o rĩngĩ na gũkindĩra rĩtwa rĩao mabuku-inĩ ma ateng'eri njorua thĩ yothe handũ ya rũma. He's now going to be back on his heels, and it'll be very, very tough for him to maintain a solid tempo, stay in second. Kipchoge arokire barabara cia mũciĩ wa Berlin na kĩgeranio gĩa gũteng'era kilomita 42 na kuma ihenya rĩambĩrĩria Kipchoge ekuonekaga aiyũirwo nĩ mayũ na mĩtũ ya kũhotana ihenya rĩrĩ. Eliud Kipchoge is now going to set about mathaa 2 ndagĩka 2 na sekondi 42 nĩ ihinda rĩrĩa Kipchoge ahũthĩrire kũiyũkia ũhotani wa marathon ya Berlin, ũndũ ũrĩa rĩu mũigĩte ibuku-inĩ ta mũteng'eri ũrĩa wanahotana marathon ya mũciĩ wa Berlin maita 5. But he's almost there. The finish line is there. The last few meters for Eliud Kipchoge. A different race here in Berlin for the first time, but it's victory number 5 for Eliud Kipchoge. 2:02.40 the winning time. Vincent Kipkemoi arĩkirie arĩ wa kerĩ na mathaa 2 ndagĩka 3 na sekondi 13. Kipkemoi arĩkĩtie arĩ wa kerĩ thengia wake kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩa marathon rita rĩa mbere. First ever marathon. No wonder he's celebrating. What a moment for the youngster. Yes, that's all about marathon running. Well done to Kipkemoi. Kipchoge augite auma na mwĩhoko wa gũbunja rekodi ĩrĩa andĩkithĩtie mwaka mũhĩtũku o ihenya-inĩ rĩa Berlin Marathon. So many of us were thinking you can break the world record again. I was expecting to do the same, but it's not come as I expected. But that's how sport is. I've learned lessons. I have won, but I did not break a world record. So it's going back again. Every race is a learning lesson. Tigist Assefa niwe ũhotete ihenya rĩa marathon ya atumia agĩbunja rekodi ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ Brigid Kosgei mĩaka ĩno mĩhĩtũku na andĩkithia ĩngĩ njerũ ya mathaa 2 ndagĩka 11 na sekondi 52. Snatches it from the grasp of Brigid Kosgei of Kenya from 4 years ago in Chicago. A few meters to go, still no smile, still that focus, and the world record is hers. And look at the clock, 2 hours 11:52 unofficially. Sheila Chepkurui arĩkirie arĩ wa kerĩ, nake Magdalena Shauri wa Tanzania arĩkia arĩ wa gatatũ. Kipchoge agacoka ihenya-inĩ mwaka ũkĩte akĩmatha ngoga ya marathon ya mathako ma Olympics mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi. And the winner receives €30,000 for winning. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no ningĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Michael Njenga na Nderitu Waihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kũrĩa megũkorwo makĩaranĩria na minista wa wonjoria nĩwe Moses Kuria. Ndũgathiĩ kũnene, tũgũkorwo tũgĩcemania o rĩngĩ ciĩhanda thaa 3 ngĩkũrehera mohoro.